Makĩaria hĩndĩ ya kũigĩrĩra ihiga rĩa mũthingi wa wabici ya mũnini wa county commissioner wa Kabete, county commissioner wa Kiambu Wilson Wanyanga nĩ augĩte nĩ mekũgĩa na gĩikaro na atongoria othe a mwena ũyũ gũtigĩrĩra mĩtaratara ya ũthii wa na mbere nĩ yakinyanĩra. Wanyanga akiuga nĩ egũtigĩrĩra nĩ atangatha mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo nĩ thirikari nene na ĩrĩa ya thirikari ya county. So I'll be the convener of that meeting so that under that forum we can say clearly CDF wanafanya nini, governor na timu yako mnafanya nini, na wewe county commissioner na watu wako, what are you doing, so that we eliminate duplication na ukora ingine ambayo barabara inafanywa na group fulani, wengine wanasema ndio wamefanya. Akĩaria ihinda-inĩ o rĩu, mũmbunge wa Kabete James Kamau wa Macukuru augĩte nĩ magĩte na gĩikaro na athuri a matũũra kuona ũrĩa mĩgũnda ĩrĩa ĩhahamĩtwo ya mũingĩ ĩgũcokio. Koretwo magĩtuonia mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo yoetwo ĩmwe nĩ andũ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩ ya thirikari, na tũgakena ũmũthĩ nĩ twahota gũtũmĩra mũgũnda ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩenda kuoywo nĩ andũ kĩũmbe, nĩguo tuone andũ a Kabete officers nĩ mahota gũtungatĩrwo nĩ officers a thirikari arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmatungata, na aingĩ ao makoretwo me Gĩkũyũ. Gũkĩrĩ o ũguo, sub county ya Kabete nĩ ĩcokeirio mũgũnda wa ĩka 8.5 ũrĩa ũkoretwo na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na thirikari ya county. Mũgũnda ũyũ rĩu ũgũkorwo ũgĩakwo wabici ya atongoria a thirikari nene, kuona atĩ aikari a Kabete marathiaga kwamũkĩra motungata maya mwena wa Gĩkũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacomo.